Ũrathiĩ na mbere. Nĩ hĩndĩ kura cirathiĩ na mbere igĩtaragwo, kũringana na ũrĩa tũrona haha kũhĩtũkĩra ceceni ya CNN, na njetereire matuonie nũ wĩ mbere gatagatĩ-inĩ ka Hillary Clinton wa kĩama kĩa Democrat na mũndũ ũgwĩtwo Donald Trump wa kĩama kĩa Republican, o ũrĩa kura cirathiĩ na mbere igĩtaragwo gũkũ bũrũri-inĩ wa America. Ririkana atĩ ũrĩa ũgũthurwo, kana nĩ Trump kana nĩ Clinton, egũkorwo arĩ president wa 45 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa America. Gĩthurano gĩkĩ kĩa America nĩ gĩa bata mũno mũno thĩinĩ wa thĩ, tondũ wa mbere, America nĩ bũrũri wĩ hinya mũingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. Mbeca ciao ciĩtagwo dola, nĩcio ikoragwo ikĩhũthĩrwo mũno mũno kũra biacara cia kĩmabũrũri. Koguo hĩndĩ ĩrĩa America yathimũra, thĩ yothe nĩ ĩgĩaga homa. Koguo nĩ gĩthurano kĩrarũmĩrĩrwo mũno mũno kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa thĩ, na kũringana na ũrĩa maũndũ mahana kwa ihinda rĩrĩ, Clinton nĩ aronekana arĩ mbere oro hanini mbere ya mũndũ ũgwĩtwo Donald Trump. No na moimĩrĩra ma mũthia twamanyita, nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩkũmenyithia we mwĩroreri wa Inooro TV harĩa hothe ũrĩ. Na nĩ ũhotani wa Clinton kũringana na atongoria aingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũmwe wao arĩ mgeni ũrĩa twĩ nake rũcinĩ rũrũ, Mheshimiwa Alice Wambui wa Ng'ang'a, nĩ atĩ nĩ ũkũrurumukia ũtongoria na ũteti wa atumia thĩinĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩinĩ wa Africa. Mheshimiwa, rĩu we tondũ nĩ ũraheirwo wĩra rĩ nĩ President Uhuru wa Kenyatta ũtongoria timu yake Kiambu rĩ, rĩu we nowe ũkũneo kaci ya campaign? Ũkagai ona cingĩgĩũka rĩ, Kamau rĩ, ũru wĩha ngũrie atĩ korwo nĩ Kamau ĩyo gũtingĩrĩ o sawa. Ona cioka ngũcigaya tu. Ona matirĩ moka ngũmagaya tu. Responsibility ĩrĩa yothe ĩgũka na gĩtĩ gĩkĩ ndĩraheirwo, I'm ready and capable ya kũruta wĩra ũcio. Thank you. Ĩni. Hena mũndũ ũretwo Ruth Muigai wa Mwangi. Ruth Muigai wa Mwangi arauga hau nĩ waria magavana wa Ngogoyo. 2013 ndokĩrĩte thaa 10 cia ũtukũ na gũtirĩ ũndũ arĩa ndathurire mekĩte, no gwĩteithia o meteithĩtie, ti gũkorwo tũkoragwo twĩ busy. Nĩguo arauga ũrĩa ũkĩrire kũmũthura etagwo Ruth Muigai. Mũndũ ũngĩ ũraria haha nĩ mũndũ ũretwo Zachary Kamau, Zachary Maina. Zachary Maina arauga, Kamau, ũguo nĩguo kũrĩ na mũndũ ũrenda gũteithia President Uhuru nĩ kũmwĩra ũhoro wa ma. Central tũtionete Jubilee ĩgĩtũteithia. Ũngiuga atĩa? Atĩrĩrĩ Kamau, Mũrang'a nĩ tũronire maĩ. Mararehe nditimũrano. Rĩu kũrehe nditimũrano, tondũ reke tuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa marathikĩrĩria rũthiomi rĩakwa, tũtige gũkĩra kĩroko twakora propaganda iria nyandĩke magathĩti-inĩ, tũgetĩkania na arĩa marenda tũgũre propaganda icio. Ta rĩu Raila akĩaria ũhoro wa maĩ ma Mũrang'a rĩ, ndaragie na fact, nĩ amenyaga, tondũ ona maĩ macio mambĩrĩirie rĩrĩa marĩ kũ na mũndũ ũgwĩtwo president witũ former Mwai wa Kibaki, hĩndĩ ĩrĩa arĩ prime minister. Ndararagia ũhoro wa maĩ macio akĩmenya ena uma, araragia ũhoro wa maĩ macio nĩ ũndũ wa voter apathy. Andũ a Mũrang'a mokĩre, ũrĩa ngũkwĩraga, andũ a Mũrang'a mokĩre maige atĩ nĩwona maĩ maya, kumbe maĩ maya marokaga kũrehe thĩna gwitũ, akĩmenyaga wega wega maĩ macio rĩ mararĩ overflow. Tũrĩhũthagĩra maĩ marĩa matũraga we marĩa tugaga atĩrĩrĩ, Kamau, atĩ nĩwona kwaira maĩ mothe marora Indian Ocean matinateithia mũndũ. Haha he project yoka gũteithia ũhoro ũcio. Ningĩ nĩ twamĩhũra, Kamau, nĩ wathikĩrĩria, maĩ macio rĩ me gũkũ gwitũ na nĩ magũteithia gwitũ. Aya. Athikĩrĩria ngwĩre, Kamau, okorwo nĩ ta barabara rĩ, he barabara iria cirambĩrĩirie cia rami. Niĩ ngwaria na gwakwa, gwakwa nĩ njehetwo kilomita 25 cia rami. Ĩyo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta akoretwo akĩheana, na he constituency iria ingĩ Kiambu cihetwo ta rĩ njũĩ Gatũndũ nĩ kũrĩ, nĩ tũrarĩ kũndũ gwĩtagwo Ndĩia. Ndĩia ndĩrĩ yekĩrwo rami kuma 1919, ũguo nĩ kuga kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Tũrarĩ kuo mahoya ma gũcokeria Ngai ngatho, rami yonekanĩte rita rĩa mbere kuma rĩrĩa ĩ thĩ yombirwo. Nĩguo ndĩrakwĩra gũtirĩ kũu gũtũrĩte, ona ndũngĩronire barabara, no nĩ tũrarĩ kuo na contractor mekuo. Okorwo nĩ ta maũndũ ma igeranio rĩ, ma ndaiga ma ciana rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngiuga ndonete, tondũ onokorwo we nĩ wathomithirie ciana rĩ, he andũ arĩa makwanyu marathomithia ciana na nĩ moĩ ũhoro ũyũ wa school fees rĩ. Reke tũkaragia ma, nĩ ũhinyagĩrĩria andũ, nĩ ũhinyagĩrĩria andũ. Na reke tũcoke tuge atĩrĩrĩ, Kamau, ona devolution hĩndĩ ĩrĩa yokire ĩgĩthiĩ macinani rĩ, nĩwe nĩguo twatũkanire national government na tũkĩgĩa na devolved devolution, government. Andũ matingiuga atĩ mationete ũthii wa na mbere kũrĩa macinani, tondũ okorwo nĩ health care rĩ, mũtumia athiĩ kwĩhingũra, Kamau rĩ, onokorwo waku nĩ arĩkirie rĩ, wa neighbor ndarakĩhingũrire. Matirauga mationete. Yes, maiga no atĩa? Monete itata rĩa ũthii wa na mbere kanyamu kani. Atiriri. Kanini muno. Atiriri, Kamau. Niguo nĩ manjĩraga. Atiriri. Tata. Nĩ waiga wega muno, Kamau, nĩ monete. Itata kanyamũ kanini mũno. Amba ũtige na mĩaka nĩ igana. Ĩna. Ĩtatũ, mĩta ĩtatũ. No nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ tũingĩra Machi, nĩ tũingĩra Machi, tũingĩrie Machi, tũtingĩrie Dithemba, nĩ tũingĩra Machi. Nĩ tena mũcimiwa. Nĩ- Kana ũrorete gũthira. Na nikio kũrerwo atĩrĩrĩ, Uhuru Muigai wa Kenyatta ona engũrie ndakwĩra atĩrĩrĩ, biacara rĩ, Kamau rĩ, biacara rĩ ndĩkikaga mũthenya wa mbere. Rĩmwe nĩ nyendaga tũgatuĩka fair, ona mũthikĩrĩria ũkĩonaga, let us be very fair, tondũ onawe wĩna biacara na onawe wĩna maũndũ maku mũciĩ. Wambĩrĩria biacara ũmũthĩ tiguo ũtongaga mũthenya wa ũmũthĩ. Wambaga kũmwe ũkahĩa kũrĩa kũngĩ ũgacoka. Heo mĩeri 6. Aca, niĩ nĩ niĩ njĩkĩte. Break even. Da Kamau. Ĩ, nĩgetha niĩ biacara thiĩte kana ĩna faida kana ndĩrĩ. Kamau, niĩ njĩtĩte kĩndũ gĩtagwo business administration, ngameja na finance. Ndĩrakũra biacara yothe ĩrĩa ũgatigĩra ciana ciaku yonekana nĩ biacara, Kamau, na ũkahota kuga nĩ wamĩkire profit mwaka wa kaigana. Eh, It is me who is saying. Rĩu ndakwaria ta mũndũ mũthomu waikara thĩ kĩrathi. Na ni ndarĩtwo. Aba, Biacara nĩ mĩeri 6. Na nikio ciheaga. Wone faida kana Kamau, wage. aba tiga, nikio Kamau ĩyo ya mĩeri 6 ũraiga rĩ, tondũ hararĩ kĩmera kĩega gĩkĩ ndĩrakwĩra ĩ wona wakutana na challenges, ũmenyaga biũ kana biacara nĩ ĩkaruta wĩra. In short, ũrĩa ndĩraiga nĩ atĩrĩrĩ, Kamau, andũ aitũ, reke tũhe Uhuru Muigai wa Kenyatta another term. Believe you me, a duration of 10 years can show you Uhuru Kenyatta kũrĩa atoĩ rĩu nĩoĩ president toguo acemania na Obama, rĩu nĩoĩ ũrĩa athiĩte Africa, rĩu nĩoĩ maũndũ macio mothe, rĩu nĩekĩrĩte ciĩtagwo atĩa, nĩ arĩire ndama wega. Rĩu kũmwe kũrĩa gũtakinyĩte nĩ gũgũkinya, no tũngĩmĩtiga hanging, another person comes in, nginya ici hanging citingĩtuĩka complete. Ta rĩu nĩwona rĩrĩ nĩ tũraria ũhoro wayo. Do you know it is a good thing? But if we can leave it hanging, atũrega gũcokia Uhuru Muigai wa Kenyatta, gũka mũndũ ũngĩ oke na porojo ciake na iũndũ ciake. Ta rĩu ngana na kũraruta rũrĩa ĩrarutire mbembe njega, kũngũka mũndũ ũngĩ no aige atĩ ii kufanya tondũ ndoĩ rĩrĩ harĩa mumĩte. Nĩkĩo ndĩiga atĩrĩ, aheo tamu ĩngĩ mĩaka 10. No nĩ Kibaki, by the time ko Kibaki mĩaka yake 5 ya mbere, rĩu ndĩrarĩria andũ arĩa mahũthagĩra barabara ĩno na nĩ aingĩ mũno makĩinũka ĩno yakwa ya super highway, ta korwo Kibaki twamũheire mĩaka 5, tũtingĩonire fulfillment ya Thika super highway. No nĩ ũndũ wa kũhe Kibaki mĩaka 10, atigire arĩkia barabara ĩyo na ici ingĩ tũhũthagĩra gũkũ cia Aya, bypass. aya, thank Rĩu nĩguo ndĩiga atĩrĩ, tũtuĩke rĩrĩ very fair, na tũkĩnjanji rĩ, ũkanjanji wĩ rĩrĩ ũkĩroraga wega, ũkaiga atĩ na rĩmwe nĩ njugaga ta rĩu Uhuru wĩ hau rĩ, ũkĩrora Uhuru rĩ, tiga kũmũnjanji atĩrĩrĩ, tondũ nĩ president ũikarĩte hau. Rĩmwe mũndũ nĩ endaga kuga atĩrĩ, na nĩma mũndũ ũyũ nĩ aheo nafasi, project ici ciothe ta rĩu kũu power ĩtakinyĩte ĩkinye, kuria irio icio citakinyĩte citakũrĩte wega cikinye, dialysis ndakũra cithiĩte county 37 cikinye 47, na kũmwe cikorwo cigĩrĩ igĩrĩ ta gwitũ Kiambu county. County nĩ nene, cikorwo cigĩrĩ, tondũ rĩrĩ no uge atĩ ndũrĩ na mũndũ mũrwaru, but you never know tomorrow, na ndinaigua ũrware. These things are needed. Aya, thank you These mheshimiwa. things Hena are hena needed. hena mũndũ ũretwo Kamaja. Kamaja arauga nĩ akwendete mũno tondũ ũteti waku nĩ ũteti wĩna ũgima na wĩ mũtongoria mũtumia wa bata mũno, na president nĩ arekire wega nĩ gũkũhe wĩra ũcio, atĩ president ndanahĩtia. Twathiĩ kũhĩta rĩ, he mũndũ mũranjĩrire ũguo, twathire kũhĩta na tũkĩnyita kĩrĩa twahĩtire. Twahĩtire tũgĩkĩinũka mũciĩ tondũ tũtikũrĩra mũtitũ. Nĩ njĩthĩ ũguo, tũgĩũka mũciĩ gwĩka atĩa, gũkĩruga. Arĩa mathire riko rĩ, mararĩra riko nĩ mariganĩirwo kwĩ andũ menja metereire, kwĩ andũ mekũrĩa metha-inĩ metereire nyama ciũke, atĩ Jubilee mũrĩagĩra nyama riko na twahĩtire ithuothe. Rĩu rĩ, nĩ nyama irĩkũ ici ciarĩirwo riko? Ĩcio ũthii wa na mbere. Ĩyo atĩrĩrĩ, ĩndionire ndĩrona haha ũkinyĩtie ũthii wa na mbere namba 10, icio nĩ irarĩrwo riko, Kamau? Icio citirarĩrwo riko. Reke tuge atĩrĩrĩ, Kamau, mistake ndakwĩra, wona mistake yekĩka, mũndũ akaiga mistake nĩ yekĩka. Ndakwĩra NYS yarĩ a very good project, ona rĩu no ĩrathiĩ na mbere, no he andũ matekire advantage, na nĩ ngũkwĩra magĩtake advantage of the entire program na makĩrĩa mbeca. No ta rĩu nĩ ũraiguĩte ũhoro wa health ũkĩarĩrĩrio, Kamau, ndĩrenda gũkwĩra oro rĩu ndorete TV ĩno ndĩraria nayo Ĩaria. atĩ gũtirĩ mbeca cia health cirarĩirwo. Ũrĩa kũrathire nĩ atĩrĩrĩ, he kĩndũ gĩtagwo supplementary budget kũrĩa gwĩtagwo mbunge, mũngĩthi muone mwandĩkĩte mbeca ciagĩrĩirwo gũthiĩ cigathondeka ta rĩu mobile clinic icio, kuonekane hena ũndũ ũngĩ emergency woka, mbeca nĩ divertagwo. Ĩkadaivato, ĩgatiga kwamba gwĩka kaũndũ gaka ĩrendaga gwĩka. Igatwarwo kũndũ. Igatwarwo kũndũ kũngĩ. Noguo nĩguo gwathire na mbere. Na Kamau, andũ a morio nĩ mbeca irĩkũ cirarĩrwo cia health. Nĩkĩo ndĩraiga andũ aitũ atĩrĩrĩ, tigai kũbuy what the propaganda Raila is using, because he's using propaganda nigetha urakare muthikiririe uguo urakarite, ukaiga nĩ mawokĩrire, ũgathuria andũ gũthiĩ na mbere ũguo. Raila nĩ arakorwo akĩ achieve goal yake, ũguo nĩguo arenda, tondũ orio atĩrĩrĩ, nĩ mbeca irĩkũ? Nĩronire ũrĩa ararekirie ũhoro ũcio na ihenya, araũrekia na ihenya. Rĩu nyingĩ arathiĩ na gũkũ Rift Valley atĩ kwĩna maĩ marenjwo ma kuma kaunti 5. Nĩronire ũguo? No, no propaganda. Nĩ nĩkĩ aremwo nĩ Central igwe ya Murang'a ndĩnaruta wĩra rĩ, aramenyire kũrĩa kũngĩ kura cia Uhuru Muigai wa Kenyatta ciumaga nĩkũ? Nĩ rũgũrũ. Haya. Arathiĩ aratwara ndeto icio. Reke njuge, hĩndĩ ĩngĩ makiuga Eurobond nĩ ndĩe na meka gũkũ maria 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 maria. Kamau, ngũrie, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mahĩtia marĩkũ marĩ twĩkĩaria ma rĩu mũthikĩrĩria, nĩ mahĩtia marĩkũ marĩ na Isaac wa IEBC? No nĩ ũndũ Raila nĩendaga gũ stabilize, kũ destabilize Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, eka maandamano, eka maandamano, eka maandamano nĩ ũndũ wa Isaac ainũke, nĩgetha kuonithia andũ a Kenya Isaac nĩ mũũru. Mũthikĩrĩria, Isaac nĩ aire kura ĩ kandaire. Isaac nĩ ribari, kura ciaikirio nĩwe waikia we. Raila ndarĩiganĩra nginya ũmũthĩ, nĩ kuonania ngoro yake nĩ ĩratũrĩte menete Isaac mũno. Oka agamba agamba ũhoro ũcio, rĩu nĩ atigana naguo. Nonire ũkĩenda kũmenya nĩ kũrĩ aicagĩra maũndũ marĩa mothe twathire kwarĩrĩria kũrĩa rĩ, no marĩa tũigaga ona tũtangĩra ingatira Isaac maũndũ macio nĩ tomo makĩiguanire ya Orengo na skundi yake na Moses Kuria. Another thing, aiga Eurobond nĩ yairwo, aiga Eurobond nĩ yairwo, nĩ yairwo. Orio ĩrĩkũ nĩ yairwo? Nĩ yairwo ĩrĩkũ? Eurobond nĩ yairwo, nĩ yairwo. Gũtirĩ handũ erirwo atĩrĩrĩ, Raila, wĩna evidence atĩ Eurobond nĩ yairwo, ũkĩra ũthiĩ kũrĩa kwa ũyũ wetagwo atĩa wa Central Bank. Kũrĩa kwa professor. Kwa Njoroge etagwo Governor wa Central Bank. Governor wa Central Bank, ũthiĩ kũrĩ we ũmwĩre, nyonia transcript ũrĩa mbeca ciaingĩrire, nĩ ũrĩa ciairwo. Akĩrega, akiuga ti wa level yake. Rĩu mũthikĩrĩria, please, tũtikagae propaganda tũthũkĩrie Uhuru Muigai witũ wa Kenyatta. Ona wona maũndũ mandĩkĩtwo magathĩti-inĩ, ũkeyũria ciũria maita Haya, merĩ. Thengiũ, thengiũ mheshimiwa. Hau waria mawe ũhoreire na wenyihia mũno. Coro nĩ wa kũrĩa gwaku nĩacokeria ngatho atĩ nĩ ũrasapotire mũno kanitha wao wa AIPCA kũrĩa Thika taũni. Kĩũria kĩngĩ nĩ Lucy Kamau, tũria mheshimiwa mawoni make megiĩ ungumania ũrĩa ũnyitĩte thing'a rũhonge-inĩ rwa NYS na njokanĩrĩro ĩno tũrona ya minister wa tene Anne Waigũrũ na Deputy President William Ruto. Ingiuga atiriri, na nĩ ngwĩciria no njugĩte no gũcokera gũkorwo ngĩcokera, ndaiga atiriri, ungumania wa NYS rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrarega, tondũ rĩrĩ ona nĩ mũthikĩrĩria, ona nĩ ndĩronire njikarĩte thĩ ngunia iria ciakuaga mbeca na arĩa makuire mbeca na ũrĩa kambuni ciahingũrirwo. Na Kamau, nĩ ndoka haha ngũria atĩ nĩ acceptire onani ndĩ mũthirikari atĩ mbeca nĩ ciairwo kwa NYS. Hau nĩ acceptire na ndakwĩra atĩrĩ, mekire atĩrĩrĩ, makĩhitha kwĩ a good idea nwanyita na twĩtĩkanie nawe, makĩhitha kwĩ good idea, idea ya embrace nĩ Kenya ng'ima na Kenya yothe, tondũ karĩ kaũndũ kega haha nĩ ũndũ ũrĩa rais witũ onire project ĩyo ĩrateithia, ĩrateithia gũkũ gwitũ Thĩka, ĩgateithia Kĩbĩra, ĩgateithia Makandara, ĩgateithia constituency Gatũndũ South, ĩgateithia Kiambu, Kiambaa, ĩna kũndũ kũngĩ kũrĩa project ĩyo yakoretwo ĩkinyĩte. Na rais akĩona atĩrĩrĩ, haiya, ĩta tũragĩire kaũndũ ga kũnyita youth ĩno itũ ĩtakoragwo na mawĩra, na nĩma nĩtwanyitĩte magĩ take advantage, tondũ rais tu ũthiaga kũrora ministry ũyũ, nake arĩa twahete mandate a gũtũrora ministry rĩ, hau nĩho mathiĩte. Haya, mĩario ĩno rĩu tũrona ĩrathiĩ ĩkĩyumĩragia, Waigũrũ akauga ũũ, rũciũ agacokerio nĩ Deputy President Ruto. Ndaiga atĩrĩrĩ, Kamau, ndaiga atĩrĩrĩ, Kamau, ndĩ ta mũteti ona ndĩragĩa kuga ta rĩu hetwo responsibility nĩ ndũ anjĩra na nĩma ndĩraheirwo responsibility. If something goes wrong, let me own up. Mũndũ angĩhĩtia rĩ, he handũ mũndũ akinyaga akaiga nĩ acarenda na nĩ ĩtĩkĩra, tondũ nĩ ma mbeca nĩ ciorire, Kamau. No he handũ hakinya na ti mbeca ciringi 2 ona Nĩ mbeca ingiuga nyingĩ. Nĩ mbeca nyingĩ na nĩ ciorire. He handũ mũndũ akinyaga, mũthikĩrĩria, ona nĩ ndĩyarĩ ngona mehia maya onawe, tondũ ndũrĩ perfect, mũndũ wothe ti perfect. He handũ mũndũ akinyaga ũkerwo na nĩ Kamau nĩ weka ũguo, kanjĩra mheshimiwa Alice, nĩ ndetĩkĩra macio mothe waiga nĩ njĩkĩte, tondũ mbeca cia NYS nĩ ciorire. Na nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ, Tobiko atiga ũtũhe story cia heka za Abunuwasi. Mundu witagwo Harake Wako, etagwo Harake Wako uyu wa EACC, matige gutuhe maundu maya matangirokire bunge. Kamau, mahiũ iria marahiũragĩrio na kũu nja, ndeto ĩno ũrĩa tũĩ tũtingĩũĩ. Nĩkĩo ndĩrera Wako, Tobiko na igoti a Kenyans tũrorete, tũrenda kuona andũ ohe na ti mĩaka 2, mĩaka mĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa kũrĩa mbeca cia Gũikanĩrio thirikari. kwa mĩario wa igũrũ na Ruto, ũkuona atĩa? Atĩrĩrĩ, ndaiga atĩrĩrĩ, Mareka. Rĩu ũngĩenda kũnjĩra ũndũ ũmwe itakwenda kwegemea mwena ona ũmwe, he ũndũ ndĩrenda kuga categorically. Wa igũrũ aheirwo wĩra nĩ andũ aigana? Erĩ. Uhuru Muigai wa Kenyatta na William Ruto, akĩheo ministry ĩtagwo ya devolution. Andũ aya magĩetha thirikari rĩ, hatirĩ handũ harĩ wa igũrũ. Nĩwe nĩguo ndĩrenda gũkwĩra, cabinet yothe na ma PSs matiarĩ kuo. Thirikari yethirwo nĩ andũ metagwo aheshimiwa, na tondũ andũ aya marĩ erĩ nĩ aheshimiwa, nĩo mathire Kenya yothe magĩũka. Uhuru witũ akiuga akahe thirikari andũ acio mathomeire maũndũ macio, na hau niho Waiguru akĩoneirwo na akĩheo ministry ya devolution, na kũu nĩkuo mbeca ciorĩire. In charge niĩ henda hangĩenda hakinye auna aigire kwaria ma mũthenya wa ũmũthĩ, mbeca nĩ ciorire ministry-inĩ yakwa ndĩ under my watch. Even if he was not the one who picked, she was in charge of that ministry. Niĩ no njuge ũguo, she was in charge of that ministry, na ndagatinde agĩcokereria William Ruto, tondũ William Ruto nĩwe mũmũhei kĩ wĩra mena Uhuru Kenyatta. Watige kũhithũria. Ah, aca, niĩ ndinaiga ũguo, tiga gwĩkĩra ciugo kanua gakwa. Kamau, ndaiga atĩrĩrĩ, even that respect, Kamau, you work for Citizen right now. Kaũndũ kangĩthũkana haha, ũyũ in charge na wandĩkĩtwo nĩ mũthuri tũhete gĩtĩo wĩtagwo Macharia, ona akũbuta wĩra, he gĩtĩo wagĩrĩirwo kũ kũmũhe. Kũmũhe, tondũ nĩwe wakũrehire handũ harĩkũ? Gũkũ. Handũ haha. Nĩguo. Angĩkorwo wa igũrũ nĩ ma nĩwe aheirwo wĩra nĩ president na deputy president, na ministry yake nĩ yateire mbeca, wa mbere ona atanamba gũcokeria Ruto, ambe aona aige atĩrĩrĩ, nĩ ma mbeca nĩ ciorire ministry ĩrĩa ndarũgamĩrĩire. Acoke akire ki. Eterere, reke njarie, eterere institution ici ciĩkĩrĩtwo cimwĩre kana cinyite arĩ othe, tondũ niĩ Kamau ma tũngĩrega kuoha andũ a NYS, rĩu hĩndĩ ĩyo no njuge gũtirĩ wĩra ũrarutwo Kenya, tondũ andũ aya rĩ, mbeca ciarĩ kũu na ngunia. Tũtiakĩona Kabura agĩthiĩ kũgũra mahiga Kware na mirioni 52, tũtiakĩona akĩhe ndereba soft loan ya mirioni 60. In fact, heri mwagwetaga ngona tarenda kuga ciringi 60, tondũ ona wana warora na tũrĩ agima andũ ta ithuĩ, Kamau, mbeca ta icio tũciguagĩra maũndũ macio. Kĩũria kĩa mũico. No point nĩ atĩrĩ, Kamau, let us not crucify Uhuru Muigai Kenyatta. He did his job na akĩappoint andũ aya. Nĩ ũrĩa mũndũ aigaga atĩrĩrĩ, "You failed me, you failed me." Kamau, I gave you work and you failed me. These people have really, andũ a NYS, a devolution ministry ĩyo, they really failed the president, they really failed Kenyans, they really failed us as a Jubilee government. Na njoke ona mbunge ĩcokerio ngatho ta nĩyo ĩrarutanirie ũrĩa tũtareragwo ĩ. Haya, thank you, mheshimiwa. Ndenda kũria kĩũria kĩa mũico na kĩgie gwaku Thĩka. Nĩ kwanyu nĩ kũ Thĩka? Nĩ Thĩka. Mwena ũrĩkũ? Thĩka. Hena andũ marauga atĩ wĩ wa Juja, ndũrĩ wa Thĩka. Atĩrĩrĩ Kamau, ciaca icio ciahũragwo nĩ ta iria Clinton arahũrwo nacio, iria cihũragwo na atumia. Nĩ ũrĩ wacera Thĩka? O mũndũ wothe ũikaraga Thĩka rĩ, Thĩka nĩ njũkaga mũno kũrĩa. Nĩ ũkaga Thĩka? Ĩĩ, mũno. Aya, andũ a Thĩka mũthikĩrĩrie. Thĩka rĩ, kũrĩ andũ a Nyĩrĩ, uga ĩ. Nĩguo. Thĩka rĩ, kũrĩ andũ a Murang'a. Nĩguo. Thĩka rĩ, kũrĩ andũ a Kiambu. Thĩka rĩ, nĩ kũrĩ andũ a Juja. Thĩka rĩ, nĩ kũrĩ andũ a Nyanza. Thĩka rĩ, nĩ kũrĩ andũ a Western. Thĩka nĩ itũ, 42 tribes of Kenya. Thika is Kenya, na andũ arĩa marathikĩrĩria nĩ moĩ. Ta rĩu we ũndorete, kwanyu gĩcagi nĩ Kandara, Gatanga, Maragwa, Kĩeni, Nyĩrĩ taũni, Nyandarũa, kĩ nĩ kuona nũ ũcio ũraiga nĩ wa Thĩka. Thĩka nĩ itũ tũrĩ othe, tũrĩ a Kenya. Na ona ngĩrũgama 2013 rĩ, ũguo nĩguo maigaga. Ona andũ arĩa tũrabingana nao, andũ arĩa mũrathikĩrĩria rĩ, onao rĩ, angĩ maimĩte Gatũndũ, angĩ maimĩte Limuru, angĩ maimĩte kũrĩa gwĩtagwo Gĩthũngũri, Angĩ maimĩte nĩ kuonania Thĩka rĩ, Thĩka nĩ itũ tũrĩ othe, na nĩkĩo andũ menyitĩra Thĩka twokire gũkũria Thĩka. Nĩguo. Na ndĩ mũrũgamĩrĩri wa andũ arĩa mokire gũkũria Thĩka. No ciana citũ tũraciarĩra Thĩka, onao matigirĩtio magoka nginya gũkũ Nairobi, nĩ kuonania wona wanyona ngĩrũgamĩrĩra Thĩka nĩme qualify mũna mũndũ wothe Kenya he handũ herĩtwo ndũgathiĩ kũrũgama handũ kama. Aca. Arabu Thank you. andũ nĩ matige siasa. Thank you, mwesh. Yeah. Twamwe. Haya. Ũcio nĩ mheshimiwa Alice Wambui Ng'ang'a, nĩ mũmbunge wa Thika Town. Tũkũroraga ũhoro wĩgiĩ atumia na ũteti, atumia na ũtongoria, ũtongoria wa atumia, na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga gũkũ kwa Inooro TV o rũcinĩ rwa mũthenya wa gatatũ, kũhe atumia mweke. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩaraingĩra ithaa rĩrĩ rĩa thaa 2 na megũkorwo na Jane Kagiri. No hotete. Na nĩ ũhoro wĩgiĩ ngatha gũkinyĩria rĩu tũtiramenya wega ũrĩa Amerika ikaira, no tũgũkorwo tũgĩkwĩra icio ikuũ, mheshimiwa. Yes, sir. Thengiũ nĩ tondũ wa kĩũria kĩu woria. Na Njoroge wa Gĩthĩnji ũka, no mbere ĩyo nĩ tũgũkĩamba tũkĩinĩrwo na tũkĩmenyane o hanini na mwini witũ, na nĩ tũgũkwĩra kana nĩ tũikara tũgĩkũmenyithagia kũrĩa Amerika ũrĩa gũikaire gatagatĩ-inĩ ka Donald Trump na mũndũ ũgwĩtwo Hillary Clinton. Ũngĩkorwo wĩ mũtumia na no wende gũka, no waranĩrie na ithuĩ na nĩ tũgũkũrehe nĩgetha tũkũhe mweke ũcio, tondũ nĩ tũrenda mũno gũkĩona na ithuĩ atumia makĩyũkĩrĩria maũndũ-inĩ matiganĩte. Andĩkĩra Njoroge wa Gĩthĩnji thĩinĩ wa Facebook page yake nĩ